kaundu kahuthu kamwe na matunda megai he maisa kwagira yani rimuto irio ni maya he no wagira muno no wagira mwiri ni maya rima muri ya mothe akiuga asa ti mothe haiya ti mothe heicio ni mariko mau to ni mariko mutariaga hai nake hawa gikuhiriria haria gatagatiri haria he muti wiho ucio twerirwo kuhutia no gukua hai ngoma akimuria uriku nduke nguonie tarora ngoma na hawa matwikitie magithi akonanie ni maita maigana ona hunguria ngoma gwaku bedroom okenga kuonie ona kanitha ni maita maigana wanaingiria ngoma dibora cini hano woka nake nduke nguonie atumia acio ona tia hoi nduke nguonie na kunyita ngoma guoko huka ngoma nguonie athuri akanitha ucio kari andu serious nduke nguonie ahunjia acio hiyo saitani matanathi hiyo saitani hiyo tahota kora bishop au maguanie mwanini wanaitokaga ofisini gwitigira ngoma hota kwambata na mucirika ukangotware na nĩ arathia kimara heka ile tukihaukagira gio no ni tukwaria na kwa saitani wewe hike yona kuinukia ngoma gicagi umurutete o guku ta imagine ngoma urutete ngoma Juja Rodi Kenyatta Rodi mwena ngoma mana mugakinya taoni mukoya Mororaini wena ngome haha na mwathige shagi no karehera ngoma bia na wathi kuruta bara mucii. Can I tell you something other mumenyagirira inywe kwaja inywe athuri aya inywe andanini aya kuma gwaku guthie Kamete prison nego kuhe gukira kuma nyumba guthi kioro. Let me repeat again. No na kuohwo njera korwo wi njera uria wigua gang'ania ni arohirwo guthie njera kuma gwaku guthi njera ni hakuhe gukira kuma gwaku nyumba guthi kioro. Kioro cia kwanyu ko thiini. Are you the internal affairs of the toilet? Leo ndorore kioro gyaku haria kiri na sitting yaku haria ri pastor. Guthie njera ni gukuhe gukira we kuma sitting uigire kioro. Njera ikora igukuhe gukira. Tondu saitani ni akoragwo hariirie riu ndenda guguconorithia no hunjio ucio waku ugakaingira nyumba ugakora mame na ngoma aihorirwo agakwira kiugo hindio unogete hebo yenge au wini muonaga manya makuraga nyumba makura ntima mwa macini mangĩ mendagio ni akaro mara mahehagia hebo irekira factory faheho makura ntima ta imagine mundu etaharia na hambite na ngathi na current mutwe oguo na netha kenda cio tuko marute ta wira about 48 hours tone ahati matamia rira mekurikia arambata na nyamu iyo mabrekaga ranji kuria na engathe iguru haria iguru na nyamu iyo thimu ikigamba titi akaruta thimu akiona ni muka akimwira hora o maraya tu ni ugacoka waigania arekire kinyamu kiu ari iguru akiuga ndathie kuraga mutumia kwa mutino thimu ni arerire mama akeigua I am going to kill her, I'll surely kill her na akiura agikinya mucinda mukori ndenda wonaga sequence ka ngoma muthuri awira no we ngoma ni okakwira ti wira ari tondra murire muthenya ungi atumia arothe me haha gutiru tari kiiritu gikoragwo mutwe kiria makona murume tumutumia tari kiiritu kiho gikaraga ndora kieru giciero ndungu kina human hair na nikiri dimples ni akionaga akiriti oguo ona watu kirone menyaga mena kio riu na hende ureirwo magari horeire keno ureirwo urageria mundu na are nginya wa nduthi betro yathira ni kana betro yathira uracaria mundu oguo na nduma na ureirwo na kimutumia hende arona kiiritu kiria na nikiri ga slit nigikira ga slit nene na nikinene wekeire nikiiritu kikaja nikitungu muno ciero na gotire mutumia ona muikaire hotari kiiritu kiu ona Miriam yokora mutwe leo kiaga kwimenyerera pasasa oikiraga mucio gatungana mubango ubangirwo rucini ni ngoma ati omothe mutumia uyu arirara moshari na murume arirara Kamiti ngoma akabanga mutumia akahe ngoma mwiri riu uri ingira nyumba na minoga yaku na thithino akwire kiugo petiko
nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro ũmũũrie atĩ wanjĩra atĩa na tondũ mũbango uma mũbangio mbere aringagwo kobio ĩmwe akahora. That's the end. Kaira wana nĩ athiĩ kaija koja kũmũta nyinang'ani athonga kuma hau ndakũra gũthi kĩoro nĩ kũraihu ũkĩra gũtonya njera. Kĩronire mũtumia mũini wa Nigeria kaũndũ ũguo Shaitani abangire mũciĩ mũrũme nĩ pastor githĩ rĩu ndarĩ thĩinĩ na nyina mũtumia nĩ mũthike rĩu na nĩ kũgũthwo rita rĩmwe tu ndiĩ kana nĩ gũkorwo kana nĩ kĩmekanire no nĩ igũthwo rĩu mwarĩ orio nĩ andũ a media raugire nĩ ndakena ndĩna kĩeha mũno nĩ mami gũkua no nĩ ndakena baba nĩ ekuohwo tondũ kwĩhandĩrire ngoma na nĩ kwa pastor. At the end of the day mutumia mbĩrĩra na mũthuri nĩ muohe nĩkĩo Paulo arauga atĩrĩrĩ neanai mĩĩrĩ yanyu kwĩ Ngai tondũ tũmĩtego tũũru tũbangagwo na mwĩrĩ na Shaitani nĩkĩo yahe thĩinĩ wa nyoka na aroka biũ akĩra mũtumia ũyũ matunda mũrĩaga mothe no nginya ũmenyagĩrĩre mĩanya ĩyo na ũkamenyera ngoma hanene mũno nĩkĩo igua gũkĩrwo gũkena nĩ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ we mũiganu ũingĩre gwaku mũrĩithi ũkore ngoma nĩ ĩhandire ũrore mama ũguo thiĩ toro na he mĩaka ĩkinyaga ya thuri ũkamake sure ngari ĩna tũmaguta ti thiru biũ ngoma ngĩarahũka uma ũtarĩ o gũthiĩ werurumia werurumia werũgamĩra kwa mũkũrũ weka woka no tuko hĩnĩ ũrĩa gwaikara mathĩ ndiĩ na ũru ndakũmũmici ndamũmici kana mwera muma kũhanda mĩtĩ kĩna ngobu gwatukĩra njĩra na nĩkĩo Sande ndamũhunjĩirie Ngai amũhake maguta ma kũũra maguta ma kũũrĩra mbara ingĩ ĩno ndikorwo hareke njomoke ũkũhutia mũndũ kanda teno tu ũgathiĩ handũ ĩgakũrume ĩgagũkĩrĩra ũkarigwo rĩu ũyũ no na aya nĩ arĩa ndwaga nao ũkamũringa ngundi ĩmwe kumbe tigiti uma mũgate ũkwendereirwo o we uma mũkinyu mũthenya ona ti ndagĩcogotha andũ no we nĩwe ũgwetereirwo nĩgetha ũthiĩ thĩinĩ na mũgarũrwo meciria manyu arĩa maheaga mũthuri ndawa ũkĩmenyaga ũrenda akĩge ta wĩciria ũkĩruga na ũgĩkĩra na ũkĩmũserve na ũkamwĩrorera akĩrĩa ũkĩmenyaga ũrĩa ũciĩkĩte na ndũraigua tha na ũkanjia kũrora effect ũkĩaragia na mũganga nĩ arĩa ĩ rĩu ngwanjia kuona change rĩ ngwanjia kuona change rĩ 15 minutes mũganga agakũra kohoa mara saba ũkiangalia mashariki angalia mashariki ukohoa mara saba kurutithio wĩra wa ũgũrũki ũkarora mashariki one mara saba ukiwa umeangalia mashariki utaona mabadiliko usino kana mũthenya ndanokĩra na nĩ ũyũ ũrĩa ũrekire kona ndarenda kuona riũa arona riũa agacoka mashariki niko uliza mliona wao karekia gũkorora ũkona rũciũ mũthuri ndanaumagara mũthuri ũrehangagia ndanauma nyũmba nĩ gwatuka nĩ akĩga na ndũrĩ tha na tigai kondora mũtuĩte hũrĩ Asha, don't be holy. Tigai koja nĩ inyuĩ mwĩkaga ũguo o inyuĩ na ino mumaga haha mũgathi kwago mnatoka hapa mnaenda uanguzi na wajua ile utakondora mũmakĩte I know nikio Biblia irauga mũthĩ rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona rĩtheru na rĩamũre nĩgetha mũthondekwo ngoro mwerũhĩrio meciria wanjie gũciragia positively tokinya I hate negative thinkers. You are full of negativity. Atorathi supermarket ukona mware wa itho wanyu handu ho mugeithia Ngai akumio dada ukauga ngwamba kurumirira nyone niki na ki aragura ukona mundu aratorana nawe ngura-ini cia super ugu nigetha oneka ni wathie shelf-ini cia wines tiarumirire ke ucio ciari kenyone uyu irwo ni ngoma cia kufuata kenyone acio ni Grace dona hau mukawa-ini ucio kenyone either kuingira na thutha kana na mbere either ngira hote kana thi mwena wa marumu ukona mundu arumiriirie ugu
Rumirire nginya kono kana kuu kwa rumu uguo nginya ngine mageithagia kauta cio kauta we mwega mundu cio aingira guku ucio ndahana mirugi gacoka mariu no ongania copy utware yani ngoma no akurutithia wira wa kubuata mweni nginya matatu-ini cia Kiambu Kenya ni mathi nau eroherio Messi eroherio wirute mwiri waku you serve God mutumia mararia na nyoka tondu ngoma nyoka ni aheanire mwiri ni aigana tha ici maheanite miri agahe uhoro ngukumakia naguo ro riu makinya mugunda gatagati nyoka akioria ni uyu kimura ni uyu mutini uyu madam ni urauga mutini uyu mwari watia ati urira tukaria no gukua shaitani akimwira tiga nie uguo ranyona jikarite na Ngai miaka I think Ngai jikarite na kindu miaka 800 nie nduire matu-ini kuma kubwo gwakwa tutuire na Ngai haha kwa haha na undu muingi kwira wa Ngai to ni ku ndiraturaga undu muingi kwira wa Ngai gutire kindu ki maheni guku thi gukira Ngai uguo niguo shaitani arahunjia Ngai ni wa maheni gutire mundu wi maheni kuri ucio na ni mwifio shaitani gatitwo matu-ini na hawa ni oi shaitani gatirwo matu-ini ndungikararia mundu urakuhe ndeto cia mundu matu-ire nake akamwambia togwa ni ndatoire ndimuinagira ona mbia cia muico ndiarehirwo nende moe ona atakirihaga mari ona gatururu gakwa kangotore gakwadia neiro thutha kumuinira ni muthuri ucio ndamuinagira akiuma na agicoka na ona ku aria mekuma tuirio na maheni gutire mundu maheni gukira Ngai hawa akimaka akiuga you mean uguo ni kuhenio akimura mutingikua kiria mungika mungiohiga muhane take na akimura taria wone kuna kukufa Ngai ahenetie andu igana kani turanirie ki turanirie ko ni cheza tuire ko ahenagia andu tete ati Ngai wa mano thigo mahini mara mukona muthuri ucio kwi mundu ungihota na hendo ni nyokeraria ni ngomorarie thiini kagomakie hawa agitamburukia kuoko ona tinjoko ti shaitani ukumutuira niwe wetwiriire thutha wa convince agaituda akiria akiguituda na sama muno shaitani hakimura na githu muthuri kora hinindi ndukimwere wera muthe hendo shaitani ni amenya goal ni awini hawa akioya ria muthuri shaitani ndamugeire uhoro agithina ria muthuri na ke shaitani wera tono warika agicoka githaka akiranyoka chukua mwili wako niturionana na we utajipanga uri ukuona nyoka na athi kwa muromego na matunda ni mukuona eri matonyo ruo-ini Ngai ri okirageta na Adamu weko tondu Adamu ri akinyira mucii akinya mukare anire mukakihitha tumurigo niki hawa areka hawa ni yonire njaga akimurona hena itunda riaku Adamu kurikia kuria nake akiona njaga eri makiona menjaga makienje kuhithana magicoka magitengera mahuti-ini Ngai oketire Adamu weko tondu uria wothe shaitani ekaga riria anengerwo mwiri ni mundu ahuthagira kukwamurania na Ngai gutiro ndungi mwiri uyu waku ugeka tiga gukumenithania na Ngai ucoke okue mwiri uyu ugutige ihera-ini ria tene na tene na niko Biblia kwa tiga gwitigira mundu uragaga mwiri wetigire Ngai uragaga mwiri na gathira mbere kuherithia roho. I don't know whether you are getting me. Kuria gitita mwiri waku gagutwara rurimi rwaku matu maku maitho maku maguru maku ciega cia mwiri waku no gukumenithania na Ngai. Werire indo cia thi ukahoe mehiana no ukaina mirire waganga ukahothe ciana na ndwanyu negetha utonge mwiri ucio utongo ucio tiri kindu kingi ugeka no gukumenithania na Ngai nikio Paulo ambiriire na kuga mundu kuyamurira Ngai na kuiganwa nekiria nakio neguo tonga munene tondu Paulo ni ai mundu te amurire Ngai ni open ni muhingurire shaitani no akuhuthira uria kwenda acoke agutigete hawa we inoka na we nyoka thie uyo Ngai ni oka Adamu mahuti-ini ni kweretikira aigua Ngai ugira na Adamu agacoka
maigoya-inĩ. Adamu akĩhithana rũthirũ. Nĩkĩ twĩnjaga no mwerire mwenjaga Ngai ore mwakĩmũria kamũrĩire itunda rĩrĩa ndakananĩtie. Adamu akĩmwĩra nĩ Hawa mũtumia waheire ũheire. Ngai akĩguthũka narua akĩmathondekera tondũ mathondekaga nguo ciao na mahuti ma mũkũyũ. Riũa raraigaitĩka. Ngai akĩnyita thia ciake agĩthĩnja akĩmatumĩra tũthikati tũmĩthuru magĩgĩikĩrio nĩ Ngai na kendenda kũmona njaga. Ngai nĩoĩ size yaku no akũhumbĩra njaga akĩenda anytime ndarabatara budi. Nĩoĩ wĩkĩraga hips kĩ ona ndatindi akĩmera umĩrai ndĩmũthime nĩ amoĩ amenya thĩna wao no njaga rĩ kĩguthũkĩra thia agĩthĩnja. Nĩoĩ size ya Adamu size ya mũka nĩoĩ size cianyu kĩo tindaga ũgĩtanga waikara gwake. Ngai nĩoĩ size yaku nĩoĩ size ya kĩratũ nĩoĩ size ya mũgũrũ nĩoĩ wĩkĩraga kĩ haha nĩoĩ haha nĩoĩ nginya length na bust na waist. He knows. Na maikĩria nguo nĩgetha moke maranĩrie. Ngai ti mũkenu kĩmoria gũthire atĩa kuria ndaje. Adamu akiuga nĩ mũtumia waheire. Hawa akiuga nĩ nyoka. Tacũthĩrĩria inde mwĩre kaũndũ kamakagia mũno we akorwo gatigwo kũmakia. Judgment rĩrĩa yokire yambĩrĩirio na Adamu. Kĩrwo we ũrĩrĩaga na thithino nĩgetha ũikie kĩndũ kanua ũrĩrĩaga na thithino. Na nĩkĩo no ngĩrora thaa ici haha no ni ndĩrathithina nĩgetha ndĩe. Angĩ othe maikaire wega tondũ rĩu mũngĩcoka mũnyime gĩa kũrĩa na nĩ ndathithina. You'll be voting process purpose ya Ngai ya thithino. Ũrĩrĩaga na thithino petiko nginya ũgacoka tĩri-inĩ amu we wĩ tĩri na nĩkuo waumire. Nĩ arĩkia na mũndũrũme ayoka he mũtumia kĩmũra nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhenio nĩ shaitani. Ũrĩciaraga na ruo rũnene mũno kuona kana. Number 2 ũrĩrũmagĩrĩra mũndũrũme ũcio nĩgetha akũheage gĩkeno gĩaku. Kĩu nĩ kĩrumi kĩarumirwo mũtumia. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ wa marago ahikĩte kaimbaga. It's a curse. Agetha gĩkeno ũgakora mũndũ makwao-inĩ Nyĩrĩ Thagati na ahikĩte rĩ na haha Surutani na gũkũ Surutani njĩra ya Mombatha atĩ nginya gũthi kuona aciari ũreka farewell party tondũ wa Mũrang'a harĩa Gakũrwe no ũhikĩte Eldoret. Nĩ kĩrumi te nginya ũgĩthi nĩ kũrahoya ũrĩa ngĩ Mwathani nĩtũiga thabarĩ ĩno mbere yaku nĩ gũthi na ti arũme gũtarĩ hanyu. Nĩ kĩrumi atĩ ũrĩrũmagĩrĩra mũndũrũme ũyũ forever. It's a curse. Na wakinya kwanyu kera mamu wanyu nĩ ũkũinũka na kwanya we kwanyu atĩ na rĩu nĩ ngũinũka kũrĩa ũciarĩtwo rauga nĩ ũkũinũka. Yani nginya mwanyu akororwo atĩ nĩ ũkũinũka na we kũrĩa ũciarĩtwo no kĩrumi kĩrakwĩra ũinũke. Akiuma hau agĩkora nyoka akĩra nyoka nawe rĩu ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ nyoka yorio kĩ nyoka we niĩ ndĩciragia nyoka ta yarĩ magũrũ tene. Nyoka no nginya korwo nĩ yarĩ magũrũ tene tondũ haha nĩho scripture yaugĩra atĩrĩrĩ ũgũtũra ũkururũkaga na ũrĩaga rũkũngũ rwa thĩ. Nĩ taho yatunyĩirwo magũrũ nayo ndĩnarĩa itunda yo nyoka ndĩrĩ ũndũ yekire ndĩarĩire itunda ndĩatuĩrĩire itunda o kũhe shaitani mwĩrĩ rĩ o gwĩtĩkĩra mwĩrĩ ũhũthĩrwo nĩ ngoma rĩ ũgũtũra ũkururũkaga na ũrĩaga rũkũngũ rwa thĩ na ũgũtũra ũrĩ ũthũ na mwana wa mũtumia kuona arĩ kũringaga mũtwe mũgũtũra mũrĩ ũthũ na kĩrĩa gĩgaciarwo nĩ mũndũ wa nja. Nyoka yorio kĩ kũheana mwĩrĩ tu ũguo nĩguo gũgathiĩ kũrĩ arĩa othe mekaga ũru metĩkĩrĩtie shaitani amahũthĩre ahũrithania andũ a oiru andũ a muku hinga ciothe hau nĩho ikagera. Kageragia kuga tini ũkerwo no nĩ matiwe tiwe twana nyoka rĩngĩ ũgire niĩ ndiarĩire itunda sikukula mzae wanisikiza kwanza bana niĩ ndiarĩire itu ni tuliongea tu na huyo Moroko
Tulimbonga tu. Na mimi hata kile nilikuwa namwambia, kile nilikuwa namshow, hata mimi siju. Eto ripoti no tia nyoka. Ona nyoketera kirikana uria augire. Saitani agithia uma saitani. Ndio kuna saitani nyo horire ndigiri gugikua matandatu. Hayo mutirakende muonie. Nona kanda teno ihoretio. Ngoma ngienda gutua nduka, utue nduka haha. Ngoma ndari moko ma gutua nduka. Asa uka brother. Aikiraga kanda ta ici uka. Aikiraga kanda ta ici. Kanda ta ici aikirirwo ni ngoma. Tondu ngoma saitani demons ni komaga na atumia. Na ngoma ici komaga na atumia so tutaga spiritual husband. Etagwo secuba daimon weyo. Etagwo secuba na yo ngoma ya mundu muka iria komaga na rume etagwo insecuba. Ngoma yo etagwo secuba iraingirire andu atatu karatina. Iramera maingire kwa mutumia mamunyite kihinya na mamurage. Riu uturo wao wothe ni wathira ni undu wa kaundu kadagika imwe. Kunengera ngoma mwiri tu. Ndakura ngoma kienda gutua nduka haha west. Angihoya rume ya mwiri. Ukai tondu ndire moko neno nduka nyinanga ni no kinya tutue. Oyo kana kuroba oyo nyundo oyo matoki kana kivoi. Mahore nduka matue. Orire yatuika ici borithi. Ngomona borithi ameraga ni twaria. Ni twaria. We agacomoka to ni roho agathi. Kanda ikarekio na marithathi papa ngoma ndanarathwo. Aikoroka na guku njira ya kangi mariu gwethangi. No ana ni miri. Ngoma ngienda gutharia ahorukaga boyo teno. Niwe wabatara. Agathi agakora muiritu toyo. Akegagura. Hakoro he murimo. Oyo akarwara. Akajia kumeria ARV. No ngoma ndari ho. Asa mwari ona akioriri. Iramanyire vipi ni kanyita ni kaikira kamurimo ngoma cukaga ta muithikiri. Netwaria. Kunywa mandawa jo. Anza ndawa. Meza. Ni athi. Ngoma nyita mwiri tutoyo muthaka. Arenda ngoma ekwenda gukugia twana tutari na maithe. Kanyita uyu. Kamura tifata wa kunyita muno. Munde nyitaga muno. Maisha ni mafupi. Wewe tembea legeza. Muthi akara kuo yo akerwa cio ndungigikara irima-ini rimwe ta pistoni. Uka ona hau legeza. Ka hona ho. Coka nyumba. Wewe ingirago credit-ini. Kamura mwas. Gasi imekwisha. Icio ni igiri. Itagwo Faulu. Kahurira Faulu. Mtoi amefukuza shule icio ni 5. Wewe itagwo Jere. Akihora Serafina metia mutogwa. Akichekio nywele. Mwiretu muthaka ongeruta wira. Ngoma akamutia useless. Finally. Riria ihure goka. To nginya ndoi ni riao among them. Ngoma mwiraga be confused alone. Agakinya manene. Depression irakuringa we wika. Ugathomithia we wika. Uria wari na appetite ya gwika uguo ni athire. Koguo niko Biblia yuga tondu uria Ngai amuiguagira tha. Wirutai miri yanyu. Itwike igongona failure to that. Hero hawiho wendaga kuhitiria Ngai na nduri mwiri. Na mwiri uhoyaga. Ngoma ngenda kurumana ikaraithia thuri. Ngoma ngenda kurumana nyita mutumia toyo wa Pastor Muriithi. Kamo haruka. Kamura umuthi. Ndienda mamenye. Ndukawe mukigu. Kuruma na ginya? Ginya na githungu. Ukora mutumia muhore. Ya kuruma na. Kuruma na ginya na githungu. Teginya gicaina. Wakora mutumia toyo, mutumia decent, ahaicete rogiri. Rogiri igoro. Ahaicete haha. Rogiri igoro nigetha arume neighbor. Oguo oyo nyina Muriithi nyina. Ararumanira hau. Ndakuratirira wa John. Moka, ndikora gatigete gicagi. Ni bare nukaga oguo ta ngima ya nyama. Mutiro agatumia kararumanaga oguo. Njetagira thoguo ni thara ngorwa ni thoguo.
Nini kunyiti ogua. Gohogure kinyamaru ogethie ne toroka. Yadi atigira moko gicagi. Yani okagwero motumia pasta edo muhonoku okahonokia nyenyenye kahono ndakurite ndi muhonoku ri ndakwira akonu okahena muoyo raini ne yaku ya muoyo wanyona urenge uga mioyo ni yathira ndukanahe giko giki maya na nä må tumia må tungatĩri acuhũka ngomeka mwĩra well done rĩu coka ũconokage wĩ wiki thoni nĩ ciaku thank you nĩ waruta wĩra mwega thoni nĩ ciaku na ciana ciaku na mũrũme guo na itũũra niĩ nĩ ndathiĩ ũcio ngoma hiũkĩte mwena ũyũ ũngĩ oka gwetha mũndũ ũngĩ angĩhe wĩra. That is the work of the devil. Na Paul mũtheru Paul nĩ ũyũ akĩmenya nĩgetha ahĩte kanitha na nĩgetha kanitha ũgatuĩka mũtheru no njĩrire ndoĩ ũhoro wa mĩĩrĩ rũgiri igũrũ. First Corinthians chapter 9 Akorintho wa mbere 9 no nigutuka ndukaga mwĩrĩ wakwa tathikĩrĩria Paulo akĩaria nigutuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatĩrĩria ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa. Iguai nĩũranjigua biũ Jane Kibe sikiza hapa nigutuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngaũhatĩrĩria ũtuĩke ngombo yakwa mũhĩa. And I tell you my brother mwĩrĩ waku agagũtuĩka ngombo yaku kũhina gwaku no gwa tũhũ kuhujia gwakwa no gwa tũhũ unless you make your body be your slave. Did you hear me? Utue mwĩrĩ waku ngombo yaku na kuni kukuhonoka. Ate ngombo yaku you are able to control the anger, you are able to control your desires, your cravings. Kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ waku ũrerirĩria we no ũwĩre no tondũ hau no shaitani okagira. Na ngoma nĩ yoĩ mĩanya yothe. Rĩu Paulo arauga atĩa niĩ nĩ gũtuka mwĩrĩ. Biblia gĩthũngũ yugaga I blow. Nĩ kũhũra mwĩrĩ wakwa nguti nitaumiza. Ta imagine mũndũ arauga nĩ kwĩhũra nitaumiza. Thiĩ na mbere. Nĩkĩ arauga ũguo nĩkĩ pastor? Gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ arĩa angĩ ũhoro-rĩ nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Tathikĩrĩria ũrĩa arauga. No haha nani Ngai arondeithia personally ta JJ Gĩtahu Androkasi. Onani. Tene ngũtuka mwĩrĩ wakwa. Ndĩũtue ngombo yakwa. Nĩgetha ndikahunjĩria arĩa angĩ. No ni ngaregwo. Koja Biblia gĩthũngũ yugaga at the end I be disqualified. Ta Musa aremwo nĩ gũtuka mwĩrĩ. Ngoma yanga ĩikara thĩinĩ wake. Bũrũri ũrĩa ahunjirie ũhoro waguo ndatonyire brother. Ndatonyire. He failed the battle. Mwĩrĩ nĩ wamũtoririe. Ndũkanekĩre mwĩrĩ ũgũtorie. Mwĩrĩ ũgatũma ũhũrwo rithathi mĩrũgĩ. Mwĩrĩ ũgatũma ũtuĩke ũrware. Mwĩrĩ ũgatũma wĩkore na ciana ũtoe ithenũ. Mwĩrĩ ũgatũma wĩkore wĩ useless. Mwĩrĩ ũgatũma wĩkore kwago. Mwĩrĩ ũgatũma ũiye. Mwĩrĩ ũgatũma warara kwene ũkeohora na brow thita ĩno. Mwĩrĩ ona gũtukĩra andũ matangĩrara gwaku. Tondũ gwĩkĩra nguo thĩinĩ acoke kĩro ciake igũrũ. Mokoma. And I'm telling you, kira tuma wero we amuranie meciria, weruhirio meciria na ngoro cianyu ithondekwo. Nĩ tondũ communication ya mwĩrĩ wothe nĩgetha wĩhie, o communicateaga wothe. Taru for example, ĩno nĩ thimũ ya mweni. Tuge haha. Kaguo coordination ya waganu. Maitho nĩmo monaga. Makona thimũ. Makoria ngoro. He gathimũ ndona ai. No wende. Ndona geke gai. No wende. Ngore kauga no nyende. No nyende. Banga ũrĩa gekuoywo. Meciria maitho mera ngoro meciria makerwo mabange. Meciria makauga atĩrĩrĩ. Moko. Maitho nĩona thimũ ĩ. Na ngoro nĩ aramenda ĩ. Ndũgĩtuoere. Na moko makauga atĩrĩrĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna na kuoya ĩ.
mũngĩnyonera transport tomo kama tigithiaga mũngĩnjathĩra transport rĩ gathimũ kau nĩ ndĩmuoe ũguo riboti gathi kwĩ magũrũ maitho nĩ onire thimũ ĩ ngoro endai na moko nĩ etĩkĩra kuoya ĩ no ũmatware magũrũ makoga niĩ ndirĩ na thĩna gũthiĩ ĩ maitho angĩtĩkĩra kũndorera njĩra maitho agakĩrora ndĩrenda wonera mwĩrĩ wĩhagia wothe maitho akarora njĩra magũrũ agakũra mathiĩ rĩ maitho akinya ho akauga nĩ hau moko oya moko makwa ndirĩ na thĩna wa kuoya ĩ maitho angĩndorera biũ ndĩmĩone nyone nĩ ha maitho makarora guoko gũgathiĩ kwarĩkia kuoya rĩ ũkerwo nĩ hakiri hitha watwarwo mũhuko maitho makauga atĩrĩrĩ nĩ muona ta muonwo mũgongo gacokia itanahũrwo rĩ njeria ihaha kagarũrũka era magũrũ hiũha ĩhĩteng'era rĩu rĩ magũrũ matirĩ wehia mehĩtie marateng'era ngia mũgongo ndũkahũrwo na makinyie kĩrĩa ngoro ekwendaga gĩkinye kwene nake ũrĩa gatigwo agĩkaya mwĩrĩ wa iya wothe ona arũme arĩa me haha no maitho monaga mũirĩtu ta ũyũ akĩhĩtũka maitho makona ngoro ekorio no wende kana ũgakauga ngai ciĩga ingĩ ciahithĩte mwĩrĩ-inĩ ikauga nyitĩrai muone goko ũkaingĩra kĩbeti kwa wĩna mbia akiri koria kĩbeti wĩna mbia ngai na mũhiki ũcio na wareherwo moko maku mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe ndũrĩ ũndũ ũrĩka nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa kĩũhatĩrĩria nĩkĩo Paulo arauga reke nduke mwĩrĩ ũyũ tondũ thĩinĩ wako kwĩna ciĩga nyingĩ na ci cia mawĩra mamwe ciothe. That's what the Bible said. Kogo utatuka mwĩrĩ, you will fall in the traps. Ginya ndore mekoro yako ngathia na njuru. Taru ndenda wecirie tu maica maria ukite we na witare kuria wanekora kundu wanekora ndikwagirwo korwo kou na we umenye thina uria wothe mwiri ukureheire. Tothire kwa mutumia mwana no nyende kwarire tumia hunjia aria me haha. Gutire kindu kiruta mutumia muhunjia ngingirwo ni ngoma. Guku thi. Niĩ ndĩ mũinjilisti tũgĩcerera pastor mwari munene witũ kwanza. Munene wa Paris ng'ima. Mutumia kari mũru mũno. Mũru pio tondũ akinyire mathaa ma thaa 3. Akĩhingũra guo na cuka. Agĩtorora ũguo. Twarehunjia kĩndũ 12. Agĩtorora ũguo. Akĩingĩra nyũmba agĩta mũrũme. Kwanja rĩtwa rĩake. Kĩmũra andũ arĩa nyume haha. Pastor akiuma. We agĩthi straight toro. Muthuri wake mũrokero rugire andũ aya Ngai. Nĩ aurĩre maumĩte kũnene nĩ anogu. Mwana ithe itũ kĩroruga akiuga wenda ngĩrugĩra andũ ũtukũ. We ti wa kũrugagĩra arũme agima. Muthuri agĩthi kĩaga akĩnyita njogo agĩthĩnja. Rĩrĩa aiguire nĩ njogo ĩrathĩnjwo harĩ ũrĩrĩ warĩ sitting na nĩho harugagĩrwo. Akiuma ũrĩrĩ wana thĩiniĩ agĩoka agĩkoma ũrĩrĩ ũcio arorage ũũ. Ehumbũrĩtie nginya haha atũrorage ta gĩko ũguo ta nyoka. Angathĩtie ngoko ĩkĩrugwo mũthungatĩri ĩkĩruga ngima agĩcoka agĩteng'ũra. Ũndũ ũrĩa watũmakirie rĩrĩa ngũkũ yaigirwo thĩ ũguo mũtumia ũcio arũgire ta thenge kuma ũrĩrĩ agĩthiĩ kĩndiro kĩarĩ hau riko akĩtũtara 1 2 3 4 5 akĩoya thani 12 agĩũka agĩciara raini agĩtwĩkĩrĩra mũndũ kapisi kona harĩ mwana iru-inĩ rĩa ngũkũ pisi icio ingĩ akĩnyita na thaburia agĩtonya na thĩiniĩ na akĩhinga. Twĩroreire ũguo mũtungatĩri ũcio agĩita maithori nĩ ruo. Niĩ ndarĩ mwanake ndiahikanĩtie no nĩ ndaugaga ona ndio mũhonoku korwo ũyũ nĩ wakwa baba. Awa baba nĩ atĩa ngũigua nĩ ataguo ndĩraigua.
twarire ngimeo na mundu kabisa kare neyo na ne atatagiria gathubu ugakinyita ngimo gaconithia thani aturathi korara tondu kwina batithio rucino rurungi ko batithagia andu aingi muno. So I really felt kind kana tha nyingi muno mutungatiri uyu agiroka rwe kubatithania tondu no wabatithanagia na ndanaria na ne atoboka rwe na niwe urarugire na rucini mutumia ucio ndarugire ona cai so we na netigirire kuruga ungi uke woyo ko mundu anyuire mai tugithiroi ni mutumia no amutungatiri no mwiri yana ire ngoma kore andu nginya gukubara makoma yurwo ni ngoma ndageithirie mutumia umwe kuite ngoguo oguo ngimura we mwega mamu akenjira giko giki ngagira uhikie na ndikana totware na Jerry witu Jerry ethekire agikoma thi Jerry athekire koja ndamuritie ni thaa cigana we mwega mamu ni thaa cigana ni thaa cia guthie nako njagire uhikie na ndikahe uguo andu mundu uyuirwo ni ndecira ndiramuhunjire mwana ona andu acio mundu uyuirwo ni uru nduri waikira kinya office ya manager kinya ndaraina muka aikarete agitua gati ona ngendereheria maitho laptop ini ukamura ngoda ukuona no about what mundu uyuirwo ni ngoma mundu tangi serve humanity ndathire kanitha omwe ngikora muhunjia wagirwo kura mujeci na guku Murang'a we kinya hindi ya kuhotha ari muraihu uguo ngiguga acha ni murakua wana muno muguite wana muno gotire kuhothera kiondo ringi he metha ino iga metha haha ona mwathani ronire mutumia ora hothete chirigiti ari kiondo cia hothagirwo mondo-ini gira haha mugukana raini wa macharia mbereria hau ngionaga kira murutaga mukoto mukigua wana pio nie ngiona guku no tukuhurwo ngimenya nie tondu ndari na koja kiuga ma 50 maudi kwenda 50 na tauni cio ndari nacio ngimenya haria no nguthondekwo ndiathire atumia makianjia kumira makihothaga arora goguo kauga ndiangania irwo maiyoi hageikio 50 kiguria 50 no ni au botige rugoma rainio 50 no ni au mutumia ari mukuru hau agithio kiuga ne cia kwa mutungatiri uka oya chokia mondo thio karie oegu ne akoro kuna toto kodithia muno chokia mondo we uka we nduri mundu akohotha magana meri chokia mondo we rugamitie matakaya haria rehe becha hotha wega muthiro cio chokia meri kiruta matano eni we uka dinono kiruta rutire ki ndutire igana mutungatiri chokia mondo thio karie na mukaguo Ngai mundu ni mutungati no ngoro iyuirwo ni oru thenga hau we ni mundu muthukanu ngoro yake ri mundu to cira gituika baba wanyu arogituika mamu wanyu andu aya ndirakuhe uhoro wao rira wanengera shaitani mwiri ukorogo wi muru kwi nyamu na nikyo mandiko marauga atiriri nigetha mugarurwo meciria matigituika manyamu ndiramwaririe hoya kono mututhikagirire twina beti kuri andu oru kwi nyamu pastor Sara ke ngwira muruthi wiriga kuona gathia ukarera gathia ka orphan muruthi Kenya no turi no thie nginya YouTube ni ukuona muruthi warorire kana kau gaciarwo na nyina ngane yaritwo ni nyamu ikoraga kana ka orphan gatire ithe gatire muru wa nyina muruthi ugikarora ugikaiguira tha tamenyo kiuga gaka ndikuria ne gukarora kanenehe thigari cia game na cia twarana kana muruthi ucio nigetha ndukana kinya handu wirico kwa icirie kuria tamenya muruthi ukirera kana na wathiana ko kinya kunywa mai tondu ngoro-ini ya muruthi waugaga atiriri ngoikaria kana gaka gatigakorwo ni nyamu ingi ihana mundu nyamu ihana mundu ithuĩ tukaga mũndũ ũcio arekire kĩnyamũ rĩu kwĩ nyamũ nacio ciugaga gathiaga kango gaikarie gatigakorwo nĩ nyamũ ingĩ ihana mo to kũrĩ andũ mahana nyamũ ta imagine mũrũthi kana karĩa koirwo nĩ ngui rongai mũirĩtu agaciara mũndũ agaciara agate kana ngui ĩgakora kana ĩkona kana gathake kauga gaka ndikũrĩa na ũrĩa ingĩka nĩ gũkeheria haha gatigakorwo nĩ ngui ĩngĩ ihana mũndũ
yuke kare ngui hana mundu tondu gaka gatigirwo ni mundu hana ngui na roho ke ngui hana mundu irie no to ni ndi ngui njega reke ndigakuwe ndikehereria ngui iria ihana ndu ihana nyina wa kana gaka ngui iria ngiukana roho wa nyina wa kana gaka ngui ikiroma cuka kafurana gaka na o gakenigina egituika neraka protect kwe ngui ingi riu gukiria andu koge gutetwo ni ngui apana jirai ne ngui guciarite no gase for no riu ere no ngui ni ndi mundu aruma ere no ngui ate moiga no we na humanity no ngui mundu ena animosity nekio ndakora warikia kuharukwo ni ngoma oguo neguo mundu abehaviaga ungigekora esta witu watonyo thiini waku ni ngoro ya kumenana ti ukore andu ta 10 mutiguanaga wina bara na andu ta 8 na andu othe gutiru tarakaya ni undu waku ukoria Ngai ni hathite uru thiini waku ni kuharuku ngoma na ndio maana watu wameanza kukuhepa na utajikuta peke yako ni ugekora we wiki uria Ngai ni kideka tondu he mutumia kuria atumia maingira na reke inde mwire muhuthirira wa ngoma he mundu atumia me chance nyingi cia kuhuthirwo ni ngoma gukira arume tondu no orogi gutiri mundu rume murogi arogi othe ni atumia athondeki a urogi ni arume tondu ndiri thondekaga urogi mutumia ndangihota gutukania ne ciembu na nyoka na kimbu kwanja ni gukaria gukimwe gikikayaga mai mau makauma munjuri ucio gatukania na indo ingi no muruti wa urogi from point A to B ni mutumia ici bagi tungiuga citwo ciothe haha umuthi tiro ucio umuthi citwo haria ici ungiona maundu tari wona we reke ndikire scripture igire Hosea chapter number 12 nigetha tutirihe Hosea chapter 10 verse 12 Ore okinyite hobere no wathoma ngire hagikora mundu ngire na ndorere Jeremiah 4 chapter 3 to 4a ndekirie hau Hosea chapter 10 verse 12 Hosea 10:12 Riu ri wihandirei na uthingu na mwegethere kuringana na tha. Haya, what is that? Did you hear that? Mwehandirei na uthingu na mwegethere kuringana na tha. Angikoro thiini waku gutiri kuiguanira tha, you should know ndori Ngai. To thiini wa mundu wina Ngai. Mundu hete mwiri wake Ngai na akamuhuthira thiini waku no nginya kungikorwo tha. Na uri uiguanagira tha nake ni akaiguirwo. Riu mothe ni nduma na macio mothe ngwendaga atiriri miri no itu ri omothe tuminde ndikitire Ngai tondu Ngai nerenda tugethe na Ngai nera tuhe kirathimo na kwina magetha Ngai eguturehera mbere ya turikie mwaka uyu turorete June gatagati ka mwaka na nigetha tukinye December kwi maundu Ngai egwikira ngoro na miri andu aria othe mekuya mwiri wao ere Ngai ndina kuhio ngoro tu na mwiri oya nigetha utuike wake hori nigetha thiini waku utikanage na mwanya ngoma ngihuthira nigetha wihandire na uthingu tondu ngethathaiya Ngai ingitiga uria wi iguru ndungiinamirira muhianano ndungihoka mundu ta Ngai na ndungihe kindu kingi ithenya ria Ngai wihandire na uthingu na mwegethere kuringana na tha nigetha mwegethere kuringana na tha thina mbere tukuyani ngamba cia migunda yanyu ndathikiriria tukuyai ngamba cia migunda yanyu gutire mundu toy ngamba niku ngamba ni mugunda utari murime ngamba ni handu mugunda utari wahuthirwo mugunda plain ndoro wahandu nigu witagwo ngamba kana mugunda utarahuthikaga kondu kuratigitwo kwa ihinda kora gutari kurime gwitagwo gitira murero atiriri tondu kimera ki hakuhiri riu cimbai gutukuya ngamba ni gwika atia ni gucimba mwarikia gucimba muhure mwarikia kuhura thie na mbere amure ni hingo mungimatha Jehova hendo mungimatha Jehova nginya agoka amuririe uthingu iguru rianyu nginya agoka urio uthingu iguru rianyu ndangioka mutatukuyite miri tukuyai ngamba
mumunyeria muhore haro mucine moge gwitagwo kunga moge matoguta macio mugwatie mahe mo prepare migunda riu kuma muhande na tha na muhande na uthingu amungai ni ekuria mbura on top. Otherwise no urigwo ni ki life yaku yetu stagnatete tondu ngoro yaku mwiri waku ndukoro kwa Ngai. Wewe watho-ini ungi urafa uraugire wa thiini waku na mireno itu niguo ihana wambe amenya mwiri wakinyire kwao. Mwere wetagwo maguku mwere we kwao na ndukauma guku na nduri kindu gakua mwere ni wakinyira Esther we ruaga na mwere nigetha ugatoria nikio Paulo arauga atiriri ngwe ona ni kuhura mwere wakwa ni gutukuya nigetha ndikana disqualify uhoro-ini wa muoyo tondu mwere ni wakinyire kwao ni guku gutiri kundu kungi ugathia ni no kaburio buthire guku no muoyo wa na thiini ri ni ugakorwo thukitio ni mwere uyu ruo menya we matwe-ini maku ni mwere ugukuteithia mwere ukunine werire ito ciene uiye uhore umaraya utunyane omenane utuike mukari tuike mundu taritha mundu wa kunina ari angi ukenie mwiri uyu at the end of the day mwiri utuike tiri watuika tiri ukarana.